kabisa turathi na mbere na ndereti tuna Gabriel Dungu wa Thumbi wa kuma kuria mwana wa Nyandarua ni kurekereria turarekereria ni ndona ageni a Njorego wa Githĩnji ni marekia gukinya guku studio. He mundu urauga ona nyumba itagwo Taj Mall angekorwo ni tukura na impunity onayo iharuruke onayo tuone igithie thi nyumba yetagwo Taj Mall ni mundu wa ndomera SMS guku studio. Show yenu ni poa, hata mimi sitachaguana tena, watu wanasahau mariganagira twa mathura ndu no gwa rauga ni anogire ekegeikare wa Morini kuma Ruiru ni ndakuona no he mundu rauga atire tutingiringithania Kenya na America ni ngoro na ni nene ri utonga muingi gukira Kenya no hari mundu ngi uria twa Jose wa Mole marauga andu mangeigananio uria ukugite kimishara aria nene na aria nini mishara ikoro imiega no tuote kunina ungumani uyu ona ihenya na wiro cio othe urutwo hatari na uhinga. He mundu ngina kiragwo ona muthigari angiho mushara wa milioni 1 ihaki no ario ya bara ungigwa ate hau wabire Kenya bejokirie mundu cio rauga America ebere gutukira mafururi maria ma succeeded tiga America nginya India ni thina utumaga ma succeed uti uhoro wa gukura ati miaka magana America na magana matatu koguo no nginyagia ithuita Kenyans to accept at least ni tuvatire gucenjia tondu issues ya mbeca iria cingagira thiini wa Exchequer cingagira kiondu kimwe koguo hano mifango na mitaratara irabatara tondu gitumi ni iki bwana Kamau ungempower mundu ri mundu cio psychologically ni autwika ni akuigua ni arathi na mbere rikuonie ni hai mahitia mariho magucenjia atia koguo ni avatire understand at least ona koneta India kana China marathie gusurpass mafururi macio mangi tondu maranire through problem ko niguo ngwenda kwenda kumwira ningi horo wa gu succeed kana kufail ni perception ni meciria make ati America ni thiete ku akuna mavatire tuge na paradigm change thiini wa muturire indu nigetha at least tuone hena thina thina ucio wikatio niguo muthigari nake haha na ni muthigari uria uraia kuria ni avatire anyitwo eri atatu areme ground tondu andu acio ni kuhe maheagwo wira ni seniors yao ati umuthi ndenda undehere 100,000 tu hamwe riwe ko aki instructor ni munene wa keri arehe 100,000 kana 200,000 then intelligence ya fururi nao ni vatire kwamba kunyita kamundu aka kanini abioho tu hamwe hidio no ro dire cia to ungumani ungigithira no ni havatire hagie na mifango na mitaratara kana kwambiririe ikinya ria mbere niguo yes haya thengio he mundu etagwo Jige ari Nairobi arauga ni araregana muno no horo wa guthukagio kwa manyumba wealth is created not destroyed mucinaga miguongo mukagwithia nyumba cia nene o ciakitwo arauga macio ni mighty, it is very bad Jige guku Nairobi ona korwo gwakirwo na njira ya ngukumio tondu ni gwakirwo na gukireka ri gutiganwo nakuo ona korwo gwakirwo na njira ya ungumania iyo ni impunity na njoka ndimwire kaundu kamwe na no nyambire ndauga atiriri ithui generation ira twina umuthiri tuvatire uko tugithondeka bururi uyu nundu wa miaka magana meri guka niguo twi hamwe taru ungithie US tondu no kana kuria kungiri gutema muti kana guthondeka kiria kingi na njoke ndimwire kaundu kamwe San Francisco muthenya umwe athikwiki okire kinina town yothe I think it was the year 1900 ikenina athikwiki kihura town yothe town igithira yothe manyumba na ni athikwiki oka national habitat disaster igathie no ndu wa the will power ya the Americans akira kigiri that town it is very intact koguo aikoro ni ndu wathukire eketuke ningi undu ucio ni rectify ni undu wa rucio niguo thengio haya mundu gwitwo Irongo wa Koge tugethi kurikia Irongo wa Koge ari itura ria Kosovo arauga turaigua abunge maraguragwo 10,000 matanirie riboti ya cukari ni ukuona ta bara ya ungumania kweli ingihuka angikorwo aya ni atongoria marahakwo nigetha matanirie mendekithia ma committee irahuthiriria makiria ma milioni 5 mbeca cia Kenya igithuthuria horo wa cukari
Bwana Kamau haha nĩ handũ onaho ndĩraigua onani ndĩna ũritũ tondũ wa mbere ũngĩrora agenda ĩrĩa ĩrĩ bũrũri rĩ ya His Excellency the President rĩ arauga wa mbere enda kĩndũ gĩtagwo food security acoka akauga ũhoro wa manufacturing acoka akauga ũhoro wa housing na affordable healthcare ũngĩrora ndeto ici cia cukari rĩ thitiũkĩraga ĩrenda kũraga the local manufacturers kana andũ amaragĩka atĩa uchoke umenye is already in the public domain ati PS Ruciini cabinet secretary wa treasury ni aheanire awindo andũ meke atĩa mare cukari that's already an obvious issue haha muturi speaker na ndaigure akiaria ira auga ati report you send it to the SEDA send it back to the SEDA kuo ni kuonania aratwera ithuĩ ta wananici taturamenya nĩ tatureka atĩa tutaturamenya leo kugo nona issues hena issue I coach ni parliamentarians nio mathi haha na nithu twamathurire na cukari atukawe na mercury na wina copper na tuona mundu uria wanyitwo ithu kuona handu hau onake His Excellency the President never there kurugama atwire ni atia na njoke njugio na hana wega hoke ukona he mundu rari na corruption kura gwa Kenya Power Lightning Shumo agacoka atuika nake no wathi nominatwo atuike cia person wa salaries commission na agathie ku kuguo haina issues ino ni vatire ku address na leaders magiremwo ni kuruta wira ni havathirio na ithuĩ ta wananici aria kawaida we come out na nĩ tũtũracokeria nginya Inooro TV kahinda tondu mundu ta ti muthure no aigua nĩ ngũhota ũka kwĩra nĩgetha wananici nake eke atĩa akimenya maũndũ macio neguo thangio nĩ kũrĩkia tũrarĩkia Njoroge Turo Kadero arajira muthuri ũcio nĩ acira wega kĩgeranio nĩ kĩa mĩaka 5 reke itweterere Shiro wa Miharati aya Shiro wa Miharati arauga atĩ mohanana na mũndũ ũgwĩtwo Lumumba wakiri wetagwo Patrick Lumumba arauga atĩ mohanaine tiri thina gwiciria no korwo gwiciria ona andu ni mahuananaga no ndu ucio no akuria bodo na ningi imete Nyandarua ndira no hana genetics yake hei kana kia mwisho nĩ rĩrĩ Nyahururu tauni ĩko ĩra Laikipia kana Nyandarua tondu we nĩ gwĩkoretwo kũndũ gũkũ bona thũmbĩ matukũ maingĩ wa mbere gwenda kwĩra andũ a Nyandarua na Laikipia Nyahururu ni all Kenyans mamenye ũguo however hena issues ithia na mbere kwinya mututa insurable interest insurable interest ni kuga atiriri kindu giki ngihia ri ni kiahia giaku andu acio a Nyandarua mauga Nyahururu ni ao ri niki marau ni ku ako ni thibitari ni ku mathiaga ako ni Nyahururu high school ni ku mareka ate iko ina wandu wa Laikipia ri na kwaja inje no andu a Nyandarua na in particular Ndaragwa maumite Nyeri andu a Laikipia nao makauma Nyeri niki mararwira hau no for clarification na hanu wega ni hageire andu a Nyandarua ni mairwo hitho ni makiririo tondu gitumi ni number 1 Nyahururu initially ri boundary ri yari thiino wa Nyandarua boundary no na nikionire administration yothe ya Nyandarua yari ku twe hamwe nao Laikipia iyo kana ikiwa Nyahururu town politically atimia wa Nyahururu arwa Laikipia maracoka ningi mara make another brother na nikiora igua haina thina Bwana Kamau wabici ciothe cia county government ya Nyandarua ri na igakwo ri na ni kainyanya ire hau ri ina title ya Nyandarua County Council ni mekire a brother ni guthie kwamba guthamira Orokarau na ihenya matakite mangiambire kuregera Nyahururu tondu no ngikiuma gwaku mucii ri mundu ungi akiingire ri thina ukiri uriku makiamba makithie na nikio somehow kono na andu a Laikipia na andu very intelligent ona utuika kira kingi tondu mathire makiregera na nyukie na nyukie ri in the extreme corner ya Meru although in future ni guthie Rumuruti no igua ni marega nana no ano igua nao ni mathama matiga mabici matai na mundu macoka ningi mathi ukombora kwa mundu individually iu magicoka mai complain maugi atia haya koguo ni ngumera wa mbere Nyahururu town ya all Kenyans macoke ndimere tondu ndaigua makiuga revenue collection ya ngethiana ku
revenue collections ironganio kundu kuu iriagwo ni atongoria acio we mundu wa kawaida wa chamatari kana hikirio kana karamu tonire we thie nyahuthio thibitari atha ici ngwiciragia hau ni wega explain handu hau tau Nairobi ungiwa ni hau ni itu turi ithuothe thengio bwana Thumbi ni roka twari ingi cikonie 2022 wacoka Nyandarua magaithie muno thank you ucio tagwo Gabriel Ndung'u wa Thumbi niwe tuma nake ni wakuma kuria Nyandarua ithaa ria thaigire ni ria kinya Njoroge wa Githĩnji uka Njoroge wa Githĩnji na ageni aingi tondu ni mekorwo na Martin Ngugi na mundu gwitwo Winnie Mwangi megoko studio ni andu arathime ni andu wega ni andu athaka ni andu mari na iheo cia mwanya kwina nginya DJ Wiwa na mundu gwitwo Paul Mukoma ni horo mwega atia Njoroge atuhaririirie tita guko kumagwo ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no uria wa mbeca.